Kanitha-inĩ wa ACK ũrĩa famĩlĩ ya nyina wa Magua mathomaga na tũtungataga hamwe nao. Kwenda kwaria kiugo na njĩra ĩtarĩ nene na korwo ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ na atungatĩri nĩ mekũniunga mũkono akina Sir James. Tũthiaga mathiko tũrĩ na ikundi igĩrĩ, gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo gĩkundi kĩrĩa andũ makuĩrĩirwo na gĩkundi kĩrĩa gĩũkĩte gũcakaithania. Bwana asifiwe. No mathiko ma Kĩoi nĩ ndĩramenya kwĩna ikundi inya ciũkĩte mathiko maya. Gĩkundi kĩa mbere nĩ arĩa makuĩrĩirwo, nyina wa Magua, nĩ tũrĩ na Magua, nĩ tũrĩ na Mark Kamande na famĩlĩ. Kĩu nĩ gĩkundi kĩa mbere. Bwana asifiwe. Gĩkundi gĩa kerĩ nĩ arĩa mokire gũcakaithia nyina wa Magua. Na gĩkundi gĩa gatatũ na gĩa kana gĩtionekaga mũno mathiko-inĩ maingĩ, no mathiko maya nĩ gĩũkire. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Gĩkundi gĩa gatatũ nĩ arĩa mokire kuona gũgũthikanwo atĩa, kuona gũkugwo atĩa, kuona no ũgũthikana, kuona kana atungatĩri nĩ mekwĩhumba kana matikwĩhumba, na tũtingĩgĩtunjia tũtakĩrĩ na nguo. Bwana asifiwe. Maya metagwo matonyo. Na ndona mũnene witũ kiugo-inĩ gĩkĩ Bishop Kuria nĩ akinya. Karibu sana, no tũrĩkũhe mweke nĩgetha ũkĩgeithanie. Na gĩkundi gĩa kana kĩrĩa gĩũkire, nĩ ndĩrona nĩ ndĩroreirwo mũno. Bwana asifiwe. Haha hena andũ a media na no harĩ na bloggers. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwenda mũnjĩtĩkĩrie njarĩrie andũ acio ana. Njarĩrie andũ acio ana. Bwana asifiwe. Na ngwambia na gĩkundi kĩa mũico. Nĩ ngwenda kwarĩria bloggers. Na mwaya kwaga kwandĩka kiugo kĩrĩa njaririe, no mwandĩke mũtungatĩri nĩokire noiga neka na nyita mũkonde, anga ciugo ciarĩtio nĩ cũcũ, anga guka ekire, anga Kĩoi Junior oigire kana ekire. Nĩ njũĩ hau no mwĩke maũndũ macio. No tondũ ndĩramenya gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ tũrĩ na andũ a media, nĩ ngwaria. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Mehia matituagwo mehia nĩ tondũ nĩ monekana. Matuagwo mehia nĩ tondũ wa kũgocwo na kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na kwaria ũhoro wamo mũno. Bwana asifiwe. Rĩu tiga ũyũ atwĩrire atĩ nĩ aire ngitarĩ na ndainĩte mĩaka ikũmi rĩ, na aratwĩrire iyo, nĩ tũngĩũĩ. Bwana asifiwe. No tiga atwĩrire, angĩkirĩte na ũhoro wake akĩmenyaga ya mbere ndekire atĩa. Na rĩngĩ no korwo na ti kũiyaire, tondũ andũ aya na inyuĩ mũgatuonia ũhoro. Nĩ mũrĩ kĩndũ gĩtagwo content creation. Bwana asifiwe. Kana ingĩ ciĩtagwo nĩ apps to chocha. Mũndũ akamenya haha nĩho ngũhiũkĩra nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ njĩke atĩa, nyumĩre. Bwana asifiwe. No nĩ ngwenda kwaria nĩ tondũ wa mũndũ wĩ muoyo. Na mũndũ wĩ muoyo nĩ kũrĩ na kũrĩa oimire. Bwana asifiwe. Onakorwo tũcemanie nawe mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gathee, ngũrie uma kũ, njĩre uma Nairobi, nĩ mũthenya ũcio kũrĩa uma. No nĩ ũrĩ na kũrĩa woimire. Bwana asifiwe. Na nĩ twĩragwo mũno na tũgathoma, onakorwo kũrĩ amwe mekuga gũtithomagwo kana gũtiagĩrĩire kana ti ũũ. Kĩrĩa kĩngenagia rĩrĩa ndathoma maandĩko na rĩrĩa ndathoma ciugo, onani rĩrĩa ngũthoma Korani, tondũ nĩ ngũmĩthoma, onani rĩrĩa ngũthoma mabuku ma acio angĩ marĩ ndini, tondũ nĩ ndĩmathomaga nĩgetha ngĩe na kũhĩga. Ndirĩ ndona kiugo kĩandĩkĩtwo atĩ ta ũrĩa twathoma mũhari wa ikũmi thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa kerĩ mũrango wa gatano, atĩ no mũhaka Akristiano makonekana mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Ndionaga arĩa angĩ makĩandĩka no mũhaka ahĩndĩ makonekana. Kĩrĩkanĩro kiugĩte no mũhaka ithuothe tũkonekana. Wĩ mwĩhia no ũtarĩ mwĩhia. No ũyũ ndika ĩti ũyũ nĩ mũratawe ũratũinĩire atĩ ndika ne gũkũ atĩ matu-inĩ nĩ gwitũ kĩ ithuothe. Onakorwo he tugo twĩho nĩ nyendaga gũthikĩrĩria hau ha matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe, tondũ nĩ ũhoro wa ma. Bwana asifiwe. No nginya tũgeka atĩa? No nginya tũkambata. Rĩu ũhoro wa gũikara nĩguo ũkandithamainwo nĩ marĩa wekaga gũkũ thĩ. Gũkũ tikuo tũgatuĩrwo. Bwana asifiwe. No nginya tũkamba kwambata, onakorwo ũgakinya mũrango-inĩ no ũgeka atĩa? No ũkambata. Na maandĩko nĩ moigĩte ithuothe mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka na ikaraga o ihinda inini na aiyũirwo nĩ kĩeha na thĩna, na mahinda make mathira ma gũikara thĩ ĩno nĩ ekaga atĩa? Nĩ ambataga, nĩ ahurũkaga. Reke tũhũthĩre kiugo nĩ ahurũkaga, onokorwo hihi ti kwamba, ti kwambata. Bwana asifiwe. Tũkorwo twakorire andũ a science maigĩte thĩ ĩno ĩinamanĩte, mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae, tũngĩikaraga twĩkĩte atĩa? Tũinamanĩte. Reke tweherie ũhoro wa kwambata kana gũikũrũka ĩ, no nginya ũmwe witũ akahurũka. Na kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ũkahurũka ũĩ Ngai no ta mũĩ rĩ, ũkahurũka mũico waku ũikare atĩa? Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Twathomerwo maandĩko twerwo no ta hema mĩĩrĩ ĩno tũhetwo. Na hema nĩ kuga it is for just a short time. It is just for a while and of a little purpose. Bwana asifiwe. Ũngĩrokire gũkũ iyo hema ici ciothe ndũngĩracikorire, because definition ĩmwe ya hema nĩ gũkorwo ti permanent, nĩ kũrĩ na ihinda ĩthondekeirwo nĩgetha ĩikare, na nĩgetha ĩikare nĩ kũrĩ na mweneo, na mweneo nĩ etagio hema ĩyo. Bwana asifiwe. Ta rĩu ici tũreheirwo gũkũ cirehetwo mathiko-inĩ mao makioi. Bwana asifiwe. Rũciũ nĩ ũgacikora ũhiki, ĩtwĩ hamwe. Rũciũ apostle akorwo nĩ arongererwo ngathĩ akĩamũrwo, ningĩ ũmĩkore kĩ? Ũmĩkore kuo. Bwana asifiwe. Kĩrĩa kĩngenagia kĩa hema nĩ atĩ ndĩcagũragĩrwo kũrĩa ĩgũthiĩ, bata nĩ mũiguane na mwene ũhoro-inĩ wa mbeca. Bwana asifiwe. Ona kũrĩa andũ aya tũinagĩra nao mũno, ngoragwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu niĩ ndĩmwĩroreire mũkĩina, ona kuo no itwara, no itwaragwo. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo mwĩrĩ wa mũndũ ũhana. It is your choice to take that body wherever you want. No nĩ kũrĩ na judgment ĩrĩa mwari wa ikũmi woiga atĩ no mũhaka o ũmwe witũ, wĩ mwega kana wĩ mũũru, ũkonekana gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩgetha ũrĩhwo maũndũ marĩa waneka wĩna mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Ti wĩna ũũgĩ ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ irimũ itũraga na igakenia Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ti wĩ mũnini, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciana ikenagia Ngai, kũrĩ andũ mathiaga na mũkwanjũ. Hello. Ti wĩ mũthomu, no maandĩko maroiga wakorwo wĩna mwĩrĩ ũyũ no nginya rĩrĩa ũkambata ũkarũgama gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩgetha ũtuĩrwo cira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa waneka wĩna mwĩrĩ ũyũ. Maandĩko makarĩkia na makoiga makorwo me mega kana makorwo me moru. Koguo andũ a moru no makambata, mheshimiwa Gathee, no mageka atĩa? Tondũ kũrĩa nĩkuo gũgeka atĩa? Gũgatuĩrwo cira. Tũngĩheo mweke ithuĩ haha na Pastor Sir James na Ben Githae na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mira, tũtuĩre andũ gũkũ thĩ, tũtingĩkinyia andũ matu-inĩ tondũ tũtirĩ na parameta ya kuga no wa muoyo-inĩ na kuga no wa mwaki-inĩ. Nĩ kũrĩ wa mwaki-inĩ tuonaga na twambata tũgamũkora muoyo-inĩ. Oyagwo ngerekano ya mũndũ watũrire oimĩte mũtungatĩri wao thutha na akahunjagĩrio nĩ kũrĩ Ngai na twambata nĩkuo tũgathiĩ, no twĩragwo atĩ athiĩ nĩ agĩire na stress tondũ acaririe mũndũ wao kana mũtungatĩri wao matu-inĩ, kũrĩa kwĩragwo nĩ matu-inĩ, akĩmwaga na akĩũria mũraika, mũndũ ũrĩa wanyonirie gũkũ rĩ etagwo Johnson Maina wa Irũngũ na ndiramuona. Akĩrwo kũu kwarĩ kwanyu kũrĩa thĩ, no gũkũ kwĩna mwene ũrĩa ugaga ũrĩa ũgũikara gũkũ na ũrĩa ũgũikara harĩa. Akĩnyitwo goko agĩthiĩ akĩonio kwa Caitani ũrĩa mũndũ waku kũrĩa. Bwana asifiwe. Tondũ e gũkũ thĩ nĩguo ekaga atĩa? Aheanaga ũhoro, no paramita ya gũthima ĩna Ngai. Bwana asifiwe. Paramita ya gĩthimo ĩna Ngai. Ndikwenda gũikara haha mũno, no nĩ ngwenda gũkũririkania ndũrĩ na ihinda inene rĩa gũtũra. Ona aini tũtirĩ na ihinda inene rĩa kũina. Koguo rĩrĩa tũraina na tũratunga nyĩmbo, ona atungatĩri arĩa twĩ haha, we don't have eternity to preach. Rĩrĩa twaheo ihinda nĩ Ngai, reke tũrĩhũthĩre ũrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ona Akristiano me haha, rĩu mũkirĩte mũno, mũhoreire, mũhonokete, na nĩ mũrathiĩ igũrũ. Mũhoreire mũno. Tũngĩtwo ũmũthĩ no mũthiĩ. No ũmwe witũ nĩ tũĩ ciĩko iria twĩkaga rĩrĩa hatarĩ na kamera. Bwana asifiwe. Kamera cingĩka atĩa? Ciahorio. No ciamũrĩka, Mwathani agocwo, njĩtagwo Maina wa Irũngũ na Wanjirũ na ndĩ mũhonoku. Na matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe, no nginya tũgeka atĩa? No nginya tũgakinya. Mũthingu na kĩ? Ngai eke atĩa? Atũtuĩre cira. No nĩ ũramenya icio no content wĩ nacio cia gũikaranga gatĩ-inĩ kau wĩnako ũrĩage mũhothi. Aya mũndũ wa mũhothi nĩ athire. Bwana asifiwe. Gatĩ-inĩ kau no kwambata gũtirĩ na ũhoro wa kĩ? Gwĩharĩrĩria nĩ gũkũ. Na nĩkĩo maandĩko maratũririkania ũhoro wa hema. It is not permanent. We shall all go. O kũrĩa ugaga nĩ gũthiagwo, ũhoro nĩ atĩ nĩ ũgathiĩ. Bwana asifiwe. Onakorwo woyaga woete magũrũ igũrũ, onakorwo woyaga woete thũnũ igũrũ, onakorwo woyaga ũhingũrĩtie maitho, ũhoro nĩ atĩ nĩ tũgakua. Na nĩ tũgakua, ona nĩ tũgakua. Na ũhoro wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgatuĩrwo cira atungatĩri o hamwe na arĩa tũtongoragia. Wakorwo wĩ mwega wone muoyo, wakorwo wĩ mũũru. Bwana asifiwe. Haleluya. Jesu anenehe. Ndikũgũa Michael, Michael witũ ndikũgũa. No ena nyĩmbo cigana ũna ngwenda kũrora cia mwanake ũyũ. Bwana asifiwe. Ena nyĩmbo cigana ũna na ndigũĩte andũ a Ngai. Ĩhĩ nĩ ndũgaime. Bwana asifiwe. Ĩĩ na ingĩgũa Bishop Kurie haha no kũnjoya. Onakorwo angĩnjoya na hĩ, bata nĩ ndũga, bata nĩ ndũgame. No he kiugo, he rwĩmbo rwainwo, ndiramenya no aina o tũkĩhĩtũka ũguo, akiuga atĩ, nawe nĩ Joy wa Macharia. Mũndũ ũgwĩtwo Gibson nĩainĩte akoiga, ũgĩka ũrĩa wothe ũreka, ũmenyage kwĩ Ngai na ti mũrũ waũ wa nyũkwa. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩramenya kau nĩ kagwetwo, bloggers mekũrengo nyũkwa, meherie ici ingĩ ciothe, moige mũtungatĩri etanire nyũkwa. Thĩinĩ wa kĩ? Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra. Nĩ ndorangaga. Na akorwo kũrĩ andũ makahĩa macure, arĩa angĩ makĩhĩa matweke, nĩ bloggers arĩa macaragia mbeca na ruo rwa andũ arĩa angĩ. Arĩa macaragia mbeca na ruo rwa andũ arĩa angĩ. Niĩ ti wĩra ndĩramũbuta, no nĩ wega ũrute wĩra ũrĩa ũngĩkũheithia ngerenwa na wĩke mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo. Bwana asifiwe. Ndĩramenya rĩu hau nĩ mwarenga, no no wega. Kĩoi agathiĩ na mbere, na mũtikanjũrie ndĩrathikagĩrĩria kũ. Warũngai. O harĩa rũrangori, akoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ aciragĩra, nĩ aciraga cira waũ? Wa mũthĩni. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio atũmĩtwo nĩ ngoma arie ciugo icio. Bwana asifiwe. Atũmĩtwo nĩ Caitani arie ciugo icio. No rĩu thĩna tuoyaga o kaũndũ karĩa. Bwana asifiwe. Ũragweta o karĩa o tu tondũ nĩ woka kĩoro na nĩ ni ndakorwo ndacomoka, nĩ waingĩra kĩoro wakora nĩ kĩmĩa igũrũ na ti ningũmĩte, ona ni no gũkora ndamatiga, ona no korwo ndinaingĩra kĩoro kĩu tondũ ndinahota kũingĩra, nawe ũkoiga Johnson nĩ eka atĩa? No ndũkiuga nĩ ngũmũhete irio akarĩa na akahũna, kau ndũngĩka atĩa? Ona honoki me haha nĩguo mahana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ti niĩ ndakorwo ũguo, ndakorwo ngiuma ngacarie mũhu nĩgetha ngunĩke, nawe woka ũingĩrĩte watigwo ũkiugaga nĩ ndĩreka atĩa. Na mehia matiraingĩha thĩ nĩ tondũ wa andũ kwĩhia, nĩ tondũ wa andũ kũingĩrĩrwo mehia. Andũ makaigĩrĩrwo kĩ? Andũ makaigĩrĩrwo mehia. Tũrĩkie kana thiĩ na mbere? Bwana asifiwe. He kangĩ karangenirie ngĩthikĩrĩria. Kĩoi aroigaga, he hĩndĩ arakinyĩra aroiga, na maguo nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma, atĩ mwathiaga na kĩoi harĩa Kambiti, mwona bunda, ageciria no atũme bunda ngeithi, tondũ nĩyo yakuire ũ? Jesu. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma? Tondũ kĩoi aroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũninĩra ũrimũ ũyũ ndĩ naguo na ndarĩ naguo, tondũ ndakorire ũgĩtwo baba ndĩ mũnini, ngĩciria ndakũra ngagwĩtaga guka. Rĩu mbona Bishop Kuria arĩ na andũ a gwetwo ngoma. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, ona mũkĩgwetaga atĩ kĩoi hena ciugo oigĩte, no wega kwamba kwĩyũria oigire nĩkĩ, na no amwĩrĩte, na augire eha, onakorwo kwĩna maũndũ marathiĩ mathiĩte ũguo. Ndinoka kwaria ũhoro wa kĩoi na kuga gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ĩ ndũgandeithie kũhunjia brother, nĩ ngũgwĩta ihinda rĩaku rĩakinya. Ndikwenda kwaria maũndũ macio mothe, no nĩ kwenda kwarĩria mũndũ wĩ muoyo atĩ ihinda nĩ rĩgakinya tũtuĩrwo cira kũringana na mawĩko maitũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩ ngwenda kũrĩkia na rwĩmbo rwa Sami Mũraya. Because sometimes atungatĩri, God has invested much on us, but no hathara arathiĩ. God has invested much on humanity, no hathara arathiĩ. Ndirikana rwarĩ rwa Mũraya mũndũ ũgwĩtwo Salimu akĩina. Kaĩ gwathire atĩa? Karĩ kĩ wonire? Nĩ twĩ hamwe? Reke ndĩmũrore wega nĩgetha mũrenge kĩrĩa mũkũrenga. Mũndũ ũgwĩtwo Salimu akĩremix rwĩmbo rwoigire atĩrĩrĩ, karĩ kĩ wonire ũkĩũra nĩguo na ũkĩũra ũtukũ. Hau ona tiho hatũma njũke na kiugo kĩu. Ndĩrenda kuona na nguonie hathara ya mũndũ ũyũ wainire rwĩmbo rũu, akorwo yarĩ true story. Bwana asifiwe. Aratwĩra acaririe mũndũ, magĩtuma ũrata na makĩrĩkanĩra nĩ ngoka, na agĩcoka akĩra nyina wĩke atĩa, ũruge na ndũkaruge iria tũrĩaga, ũruge ndĩna mũge. Koguo akorwo he kanyama nĩ agũrire, akorwo he karia nĩ ongereire, akorwo he gacturu nĩ ahoire kwa neighbor, tondũ ciumbu itĩ ciakoragwo cirĩ igĩrĩ, sturu na gĩtanda. Nĩ twĩ hamwe? Nĩgetha mũgeni oka ũgakĩmwĩra ndũgakĩikarĩre, nĩ ũkũhihinywo nĩ sturu, ũkamwĩra ikarĩre kĩ? Gĩtanda. Mwanake ũyũ nĩ ndĩreciragia ũhoro wa rwĩmbo rũu rwake, na ndĩrekĩra Ngai rwĩmbo-inĩ rũu hathara ĩrĩa athiaga nĩ tondũ wa gũtũtua andũ na ithuĩ tũkaga gwĩtua andũ. Ũndũ wa mbere makinya akĩmũingĩria koimbu, na Mũcaimon nĩwe ũinaga mwena ũcio mũno gũkũ. Bwana asifiwe. Amũingĩria kiumbu agĩcoka akĩhiũka kwĩ nyina, kĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna kĩ? Ndĩna mũgeri, ndĩna mũgeni. Koguo wa mbere mũndũrũme ũmenye ndombĩtwo expose, no nĩ expose atĩ ena kĩ? Ena mũgeni. Agĩra ngima na mũgeni abangagwo na njĩra ĩno, agĩra ngima oka amĩigĩrĩra, agĩra nyeni oka amĩigĩrĩra, acokera ikorobia oka igĩrĩra. Ndĩrenda wĩke mathabu ma thabarĩ ĩyo ya kuma kiumbu kinya kwa nyina, tondũ itiriganĩtie, mũndũ nĩ atindatindĩkagwo nĩgetha wakĩnyuaga thigara ndĩgatigakinye kwĩ nyũkwa. Ona kau no mekũrenga. Bwana asifiwe. Akĩgĩra maĩ ma gwĩthamba, agĩũka agĩthambia ũ? Mũgeni. Ĩtwĩ hamwe. Na kĩrĩa kĩndakaragia tene Gathee wa Njeri redio yarĩ ya thoguo na wetagĩrĩra athiĩ nĩgetha ũiye, na ũngĩacenjirie mũtambo nĩ ũngĩaheanire. Koguo mwanake ũyũ nĩ ariski tondũ ndarĩ na redio, aire ya ithe agĩkĩra mũciki, agĩkĩra kaseti maigue kĩ. Ĩyo nĩ risk number 2, mwanake ũyũ ara risk nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Agĩcoka akĩringa ngima akĩrĩa, na mwanake ũyũ ona mũirĩtu ndanahũna akĩgĩra curu akĩrehe. Ndĩrenda kũrehe hathara ya mwanake ũyũ ũkonivati hathara ya Ngai rĩrĩa akũiga thĩ ĩno nĩgetha ũmũtungate ũgacoka ũkamũrega. Igue oka njĩciragia nĩ maĩ acokirie tondũ nĩ arĩkia kũrĩa na amũthambia, rĩu acokia mbakũri yake agĩcoka ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire, ngiuga ngweterere rĩngĩ ũthiĩte bata. Akĩriski mahinda make ma gweterera mũirĩtu ũyũ ũtaroka. Bwana asifiwe. Na akĩriski igo yake tondũ mũndũrũme nĩ arĩ igo, agĩcoka kwĩ nyina kũmũria kana nĩ ũmuonete. Bwana asifiwe. Ngiuga ngweterere rĩngĩ ũthiĩte bata, ngĩgwetha thegi riski ya magũrũ na kũruta wĩra wa gũthiĩ, ngĩgwetha thegi kĩrĩrĩ ona thangĩrio na kiugo gĩa kĩ kwĩ mbũri cia tene ciarĩ na kiugo gĩtarĩ gĩcoro. Koguo na gĩcoro nĩ eka atĩa? Tondũ he mbũri ĩikarire harĩa kona-inĩ areciria nĩho ehithĩte, athiĩ aringaringa mbũri ehere akora mũirĩtu ndarĩ kĩ. Bwana asifiwe. Nĩ na tondũ nĩ mũinaga Mike, no wega ũcokie okorwo no korwo nĩwe ũcokie rwĩmbo rũu macokio tũkĩmenye kũrĩa ekire atĩa, tondũ twatigirwo twerwo karĩ kĩ wekire atĩa. Mike mũnyitane na gĩthae o aca we ihi mũkũnyitana nao o ũrĩa mũrĩnyitana nake one mũnyitane hau, ĩĩ mũnyitane hau. No ũcio ti mũno, nĩnguonete Demethiũ Junior haha, mũnyitane nake mũtũcokerie mũgĩtwĩre kĩrĩa mwekire atĩa. Mũhũrĩrwo ngita nĩ Mũcaino we yaku yaku ũkwamba kũrehe tondũ nĩ ĩrĩa yake. Rĩrĩa kũrehe kiugo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ athire hathara ya ngima ya mahinda ya kwara ũrĩrĩ, na tũtiaraga ũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ twĩ hamwe kiugo mũirĩtu, no tũracoka tũkerwo karĩ kĩ wekire atĩa. Ona ti gũthiĩ athire, nĩ kumĩria. Kwĩ ngũrani ya gũthiĩ na kumĩ. Koguo kumĩria ndĩrare kiugo atĩrĩrĩ, etereire mwanake eke atĩa. Ndimenyaga kana nĩ composition ya ngima na cũrũ na nyeni itatwaranire, kana nĩ rwĩmbo rũrĩa rwekĩrirwo, kana nĩ kĩrĩa okorire kũu mũciĩ ũcio nyũmba ĩyo. Nĩ mũrĩtwĩra, nĩ mũrĩtũtaũrĩra kĩrĩa onire. But my word is, this man had prepared for this young lady. Bwana asifiwe. He had invested ũhoro wa mahinda make, ũhoro wa kwĩra nyina, na ũngĩkera maitũ guo atĩ ndĩna mũgeni hega kĩ karũgendo. Na ndĩreciria hĩndĩ ya Sami nĩ hĩndĩ ya ngwatanĩro arĩ na ithe witũ. Koguo yakinya kwĩ maitũ guo kũmwĩra atĩ ndĩna mũndũ hena kawĩra wĩkĩte atĩa, but it went in vain as per the song. That is the case with our God. He has invested much on us, and sometimes we fail him because of how we take our lives, because of how we live, because of how we take him. Bwana asifiwe. Ona Ngai agĩgĩtũinĩra karĩ kĩ tuonire. Sir James nĩ ũĩ twathiaga kanitha na tari itahanaine. Ĩtwĩ hamwe. Nĩ ũĩ twataimaga mũtungatĩri oime vestry tondũ nĩ ekũreheirwo cai, mũira oigĩte na rĩtwa rĩa ithe, tũgacoka vestry tũkaiya cai, tũgakundũkia. Mwathani agatũthambia, agatũthondeka, agatũirigĩra, agatũrũgamia, agatũtua andũ, and then at the end of the journey we leave him. Onake no atũinĩre karĩ kĩwekire atĩa? Ona he kangĩ ndĩreciria mwathani angĩraga no atũinĩre Elijah. O niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwa wahĩtania na mũkaguo ngagĩka atĩa? Ngakũiguithania. Niĩ ngũtuaga mũrata, ĩ niĩ ndĩ Ngai, ngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia ũtũũro waku, nĩ ũnguaga wana mũndũ ũyũ ndombire. Mũndũ ũyũ ndombire nĩ ũnguaga wana, tondũ nĩ ũyũ arĩa tũrutanĩtie. Na ndĩreciria rwĩmbo rũu no rwa mwanake ũyũ. Na mũrakĩaga kũgweta tũu nĩkĩ ma? Mũragaga kũgweta ta tũu nĩkĩ? Tondũ ona niĩ rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Bishop, ona niĩ no nginye handũ nyinĩre mũndũ rũu, tondũ ndingĩgĩtuĩka no gũgũteithia ca, ũgacoka ũkahurĩria. Ndiũĩ kana nĩ Mũigai wainire, na ndiũĩ kana e gũkũ, na nĩ wainire akiuga ndagũkorire wĩkĩte atĩa, ũkwamĩte ngĩka atĩa, ngĩgũtindĩka, ndagũtindĩka waimĩra rĩ, ndonire ndogo na rũkũngũ o rĩmwe, tondũ ndĩ mũgĩ ngĩihũrĩ wanjĩra ngũre kĩ yakwa. Rĩmwe Ngai nĩ atũroraga ũguo, agatũrutĩra wĩra wa goro, no rĩrĩa twakinya tũgathiĩ tũkariganĩrwo nĩwe. Na rĩkorwo waririkana mũkũmbi, ũririkane mũkũmbi. Bwana asifiwe. Ũririkane mũkũmbi na ũhũthĩre ihinda rĩrĩa akũhete nĩgetha umĩrie. Kiugo gĩakwa kĩa mũico, Ngai kana Kristo, tondũ tũtungataga na twaragia ũhoro wa Kristo. Na he mũndũ tũraragia nake, ndiũĩ kana nĩ Kamande, tũraragia nake tũkerana, arĩa aithĩramu matũrora matũtuaga ng'ombe, monaga tũrĩ akĩ, na ithuĩ twamarora tũkauga nĩ akĩ. Twathiĩ kũrĩa hĩndĩ tuona ng'ombe tugaga nĩ nya, nao mona ng'ombe moigaga nĩ nga. Koguo andũ a mwena wao monaga arĩa angĩ tarĩ akĩ, tarĩ akĩgu. Nĩkĩo mwathani eheririe cira gũkũ akĩũtiga kũrĩa gwake, nĩgetha we agatuithania. Twĩmenyerere akristiano tũtiganakorere ng'ombe nĩyo yekaga atĩa. Ĩ twĩ hamwe na ithuĩ tũhũrire andũ gũkũ ahoi aya a ng'ombe, ahoi aya a ng'ombe, na tũtiũĩ nokorwo nĩ maitho twĩkĩte atĩa, tũhingĩtwo. Bwana asifiwe. Mwathani aheo ũgoci. Ũkire kũhurũkia kĩoi, na nĩ ngugĩte andũ a ciana me gũkũ, bamĩrĩ nĩ ĩkuĩrĩirwo, na mũndũ akua bamĩrĩ nĩ ĩkuĩre, regardless of the cause, regardless of the years, regardless of how, why and who, bamĩrĩ nĩ njĩke atĩa, nĩ ĩkuĩre. Na bamĩrĩ nyina wa Magua amwe na Magua na mũndũ ũgwĩtwo Mark, tondũ nĩ inyuĩ tweine mũno, ũyũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake. No twage kũhumbũria ibuku wĩra ũrĩa ahetwo, no nĩ arĩkĩtie, mũmũrekererie. Bwana asifiwe. Na ithuĩ arĩa tũkire kũmacakaithia tũrĩ na wĩra mũnene, na nĩ njũĩ twaima haha nĩ tũkwaria mĩario mĩingĩ, ĩ nĩ mũkuona, anga nĩ mũkũigua, anga nĩ mũgwĩka atĩa, no njega, mau mothe nĩ mega, no maratũma tũtũre. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũciĩ twe na tũtingĩhota. Ngĩnjiguaga thĩ akĩina itũ ya kwambĩrwo, ndĩra ndũĩ ndĩraigua ũkĩina ũguo, na thutha tũrũmĩrĩre mũhonokia Yesu, Yesu. Hau mwaigua hagwetwo maina, hagwetwo ũ? Yesu. Bwana asifiwe. Tũmũrũmĩrĩre, no twambe twĩrege na tũkue kĩ? Mũtharaba. Kamande aranjĩrire tũkĩaria, thimiti ndũkoragwo wĩ mũritũ, nĩ mũkui ũkoragwo wĩ kĩ? We nĩ ũiguaga kĩ? Ũngĩũria thimiti ũgũkwĩra niĩ ndĩ level-inĩ yakwa na mũmbĩre wakwa nĩ wa kiro ici, we ũrangua nĩwe wĩna kĩ? We nĩwe mũritũ kana ũgakĩhũtha. Ĩ twĩ hamwe. Koguo turo ukuo na njira ĩrĩa mwathani awĩigĩte. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Mwathani agĩtũteithie kũririkana twĩ hema na no nginya tũrĩambũrwo. Ta rĩu ene hema ĩno nĩ marambia kũhoera mũtungatĩri arĩrĩkia rĩ, nĩgetha andũ mainũka njĩke atĩa? Nyambũre hema. Ndiũĩ kana nĩ Joel wĩnacio mũcembe. Mũcembe, mũcembe nĩ mũrata wakwa koguo ndangĩhũra. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrahoera nĩgetha twarĩkia weherie kĩ tondũ nĩ cia ihinda. Ona kahema gaka gegwĩtwo Johnson na nĩ mũtungu mũno gwitũ. Gaka gegwĩtwo Johnson karĩkia wĩra wako gatikongererwo atĩ tondũ kena kara, nawe ndũkanyihanyihĩrio atĩ tondũ ũtũraga ũinaga kĩrabu. Akorwo nĩ twendi ya mũtungatĩri na twendi ya we ũinaga na kũu ũinaga, twendi nĩyo mwathani ekĩte atĩa? Akũhete. Bwana asifiwe. Koguo hũthĩra mĩaka yaku wega nĩgetha rũgongo rũrĩa, tondũ nĩ tugaga twĩtĩkanĩrie nĩ kũrĩ na rũgongo. Endwa akwa thĩinĩ wa mwathani, twĩtĩkanĩrie nĩ kũrĩ na kĩ? Nĩ kũrĩ na rũgongo. Twĩtĩkanĩrie nĩ kũrĩ rũgongo. Twambata rĩ, twambata ũgaikara atĩa? Kũrĩ makerwo thiĩi na kũu kũrĩa mwatungataga. Angĩ makoigaga, angĩ nĩ makoigaga ndarĩ mũhunjia, angĩ makoiga nyĩmbo cia kũgoca. Waigua Kristiano arĩa ngwĩrire? Rũroringithio rwa kamande haha. Karanga chapo. Nĩwaigua? Nĩwamaigua? No rĩu mwena ũyũ ũngĩ mahorerete ũguo na matingĩenda kuongerera nĩgetha matikehie atĩ mwathani angĩũka atuoye o ũguo. No mũhaka tũkonekana mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki nĩgetha o mũndũ aheo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo na atuĩrwo cira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aneka ena mwĩrĩ ũyũ, makorwo me mega kana makorwo marĩ moru. Gũtirĩ muoyo wa andũ amwe, muoyo nĩ wa andũ othe arĩa mambatĩte na ũthingu na ũhoro wa ma. Caria ũthingu, caria ũhoro wa ma, tungatĩra Ngai rĩu wĩna mweke na nĩ ũkarĩhwo mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Arĩa tũkire kũrora kũrathikanwo atĩa, onawe kwanyu.